MCAs mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga mekinyĩtie mwena wa Kabonge Mũkũre mĩhang'o-inĩ ya kũnyitĩra mbeũ njĩthĩ mathako-inĩ mũbango-inĩ wa kũmeherania na maũndũ matagĩrĩire. Kũringana na MCA wa Mũkũre Thomas Mũriũki, makoretwo makĩharĩria mathako ma mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ na nĩ gũkoretwo na ũgarũrũku mũnene kuona mbeũ njĩthĩ nĩ mahotete gwĩkũra kuma ũkombo-inĩ wa njohi na ndawa cia kũrebia. Andu nĩ mokaga na o mũndũ nĩ njũĩ o mũthaki uma kĩbaro ũmũthĩ no nginya akorwe kwĩna kaũndũ uma nako. Koguo ithuĩ ta county government na o ta barĩa chairman witũ wa sports, which, sports committee ndĩ member, kwĩna mbia iria cigĩtwo nĩguo tũthiĩ na mbere kũ nurture talents. Ndĩrakenire mũno rĩrĩa ndĩronire mũthaki ũmwe atũrĩte athakĩire Kĩrĩnyaga na aroirwo nĩ timu ya AFC. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mathako na ũrĩa nĩwe MCA wa Inoĩ Fredrick Maina augĩte ta mbunge mathiĩte na mbere na gwĩkĩra kĩgĩna mathako-inĩ nĩguo kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ. Aya legend makoragwo me kĩonereria kĩega kwĩ youth meitũ, koguo twĩna mĩbira ya ligi ĩrĩa tũrakorwo tũkĩthakithia gũkũ kũrĩa gwakwa Inoĩ ndĩna ligi ĩrathiĩ na mbere na twĩ season 5, na kĩrĩa tũkoragwo tũgĩka maũndũ acio tũkoragwo tũgĩka mothe ma football, tũkoragwo tũgĩka ũguo nĩ ũndũ wa kũgiria anake meitũ matikathiĩ kũnyitana na maũndũ ma waganu ta ũnyui wa njohi, kwĩtheca ndawa cia kulevya na maũndũ mangĩ moru ma ũici. MCA wa Tembere Peter Karinga akiuga hau kabere mbeũ njĩthĩ mareingĩranagia na maũndũ matagĩrĩire kuona matirarĩ na ũndũ wa gwĩka. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ MCA wa Nyangatĩ Mwendia Ndambĩri akiuga rĩu mbeũ njĩthĩ marĩ na ũndũ wa gwĩka. Wa mbere mũbira nĩ ũtũmaga andũ manyitane, merewane na wajuane zaidi, na pia ta assembly tũgũkĩte nĩ ũndũ wa practice tondũ nĩ tũreharĩria gũthiĩ gũthaka mĩbira ya kasa kĩndũ mweri-inĩ wa 10 ũguo, na nĩ twakena mũno nĩ gũtwĩkithia practice, na tũhoe mũthenya ũngĩ tũgĩthaka mũtigekagĩre anake ũguo ndona mwekĩra anake, mwĩkagĩre athuri ta ithuĩ nĩgetha tũgakora tiguo mwekagĩra athuri ta arĩa. Mbeũ njĩthĩ aya makoretwo makĩheo uniform, mĩbira na iratũ. MCA wa kwamũrwo kũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ Bosco Gĩcangi akiuga no megũthiĩ na mbere na kũheana ũteithio ũyũ. Twateithĩrĩria anake aitũ na airĩtu aitũ and also our youths nĩ ũndũ wa maũndũ ma mĩthako. Wa kerĩ tũgacokeria gavana witũ ngatho nĩ ũndũ wa tournament yake ĩrĩa ĩkuo Governors Cup ĩrĩa ĩgathakwo finals mweri 5. Tũga congratulate timu iria ciothe qualifyĩte to the semis, na mũno mũno twĩna timu itũ gũkũ Mũkũre ĩtagwo Kĩbũrũ Spartak FC, tũkame wish all the best na nĩ tũĩ gĩkombe kĩu kĩa Governors Cup nĩ gĩgũka Mũkũre kĩ toguo. Hĩndĩ ya mathako maya timu ya mbunge ĩkĩanũrwo bao 4-2 nĩ timu ya Kabonge Legends. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.